Mĩaraho ya muthenya wa gatatu bunge-inĩ ya kaunti ya Meru gĩikaro-inĩ kĩa mwanya, gavana Kiraitu Murungi ekinyetie harĩirie gũtambũrũkia rekodi ya wĩra wake wa mĩaka 4 ya mũrurumo wake wa kerĩ wa wathani. Ciringi bilioni 3.1 nĩcio mekĩrĩte kĩgĩna-inĩ kĩa ũkũria wa wodi ciothe 45 cia kaunti ĩno. Ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo arĩ kũhe mũingĩ wa gũkũ maĩ, akiuga nginyagia rĩu nĩmenjete ndobori 195 icigo-inĩ itiganĩte. This financial year we are drilling and equipping and rehabilitating and solarizing 45 boreholes. This will make the total number of boreholes at the end of 4.5 years 240. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ciringi milioni 550 nĩciĩkĩrĩtwo gĩthomo-inĩ kĩa natharĩ kĩrĩa kĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, na rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko nĩmahotete gwaka ceceni 40. We have constructed 280 ECD classrooms compared to 100 classrooms completed by the previous governments. We have spent another 25 million Kenya shillings to procure ECD learners books, teachers guides and curriculum design. Ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, gavana Kiraitu arĩ na maingĩ ma gwĩtĩĩra ta gũkorwo kaunti ĩno rĩu kũrĩ na rũhonge rwa mwanya rwa ũrigiti wa higo, na kũrĩ na mũbango wa gwaka ceceni ya kĩrĩu ya ũrigiti wa kansa ya thogora wa ciringi bilioni 1.6, na hamwe nao no gwakĩtwo thibitarĩ nyingĩ matũũra-inĩ. We have our units, an intensive care unit and a cancer center at Meru of 5. Last year we opened an histopathology lab at Meru, which is the first of its kind in this region to enhance cancer testing and reduce the waiting period for results from Nairobi. Ũhoro-inĩ wa wonjoria, taoni cia Maua na Timao nĩciambatĩirio ikĩro na gũtuĩka mũthubarĩ, na oho nĩmakoretwo na mũbango wa kũhe onjoria nini ngombo itarĩ na marĩhi ma njoherera. Mothe kenda wa 10, gavana Kiraitu anyitĩrĩire atĩ nĩaiganĩire na wĩra ũrĩa ahotete kũrutĩra mũingĩ wa Meru, akiuga mwĩhoko wake nĩ atĩ ona tabarĩra iria itigarĩrĩire nĩakũhota gũcirekereria ihinda rĩake rĩa ũtongoria rĩtanainĩkĩrĩra. Alikuwa anaangalia manifesto yake ile aliomba nayo kura mwaka wa 2017, na hiyo ni maagano ambayo alikuwa nao na watu wa Meru. Kwa hivyo leo alikuwa anaenda point by point, anaangalia promise ya kwanza vile ameitimiza, ya pili mpaka promise ya 14. Ndiye amesema wa Meru si wajinga, kwa sababu wakisikia na wakiangalia na wakiuliza kama ni boreholes hizo amesema 200 ziko pahali na zimetajwa, na wale watu wako hapo wanasikia kweli ziko boreholes. Lingine sasa ni mwananchi naye aweze kusikiza, kuangalia, aone ile maneno gavana ameweza kuongea, lakini tu niseme ya kuwa hakuna siku hata moja ile maneno yote tunasema ama ile kazi mwananchi anataka afanyiwe itaweza kutendeka kwa siku moja ama mwaka moja. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.